Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini kana Gomogo iria ĩ gatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinashara cia rucini nginya thaa 8 cia hwaini. Kirima-ini ni kukuma maundu mega tukagia na hinda ria guthathaia Ngai witu tugitongorio ni worship band tuthathaia Ngai witu na hinda ria mathaitha na rucini twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu ni mwihokeku. Oho ni tukagoca Ngai witu tugitongorio no timu ya kigoco worship band matutongorie nyimbo cia kugoca Ngai witu na kiugo kia Ngai kira tugatongorio ni Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria turuto kiugo kia Ngai turianire na kiugo kiu kia Ngai turutwo na tumenye maundu maingi na nigetha Ngai agwike maundu manene. Na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus TV na thiini wa YouTube na Facebook uinform murata waku uke turathimwo hamwe na Ngai amurathime mugioka. Amen. Nitwitikanirie twi kindu kimwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nijui wanathinekanio ugitunywo mugunda, nijui wanathinekanio ugitunywo nyumba, wanathinekanio ugitunywo benefit ciaku, wanathinekanio ugitunywo ciana, wanathinekanio ugitunywo muthuri ugitunywo mutumia. No Ngai uria twendete andu aria marionaga kuria guothe ugereire nimekugwata kwihoka Jehova ni tondu wotorania wa Ngai uria arekereirie iguru riaku, na magetigira Ngai uyu muno na makehoka Ngai uyu muno ni tondu wa kuria Ngai witu akugereirie. Ni kuri na miario ya nario miuru iguru riaku, we ndungiteithika, we ndungiumira hari ndungiuma hari uri. No riri andu aria manoiga uguo Ngai witu niekite undu iguru ria uturo waku na makorota makoiga Ngai waku ni Ngai. Uguo ni mekwihoka Jehova ni tondu wotorani uria Ngai witu agutoraniirie naguo. Andu aingi marionaga mawiko maria Ngai aragwikira magetigira Jehova. Na reke ngwire maundu mothe maria ubangite gwika mega nimekugacira nigetha thu ihote gwitigira Jehova Ngai witu. Maundu mothe maria ubangite gwika nimekugacira, project ciothe iria wina cio ni ikuhinga nigetha thu ihote gwitigira Jehova. Andu nimekuruta wira Ngai uyu turahoya, Ngai uyu warahoya niwe tukuhoya, Ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu maria ureka makamakia andu, tondu wa maundu maria ureka andu magetigira utoraneirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu nimegukuorota na weterere andu makuorote na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai, gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai, gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete na andu aya magwate gukwihoka tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu.
nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma sister in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma brother in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro ona gwakinyana nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyana nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria, kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩ onaga ũguo magetigĩra Ngai nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa gũthiĩtwo matũũra marĩa moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, makĩgeria kuoha indo ciaku, makĩgeria kuoha mĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũitie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũnengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka kũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata, tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku, tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire, nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa. Mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko, tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family, matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete matiĩgũtoria, tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ. Ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania, na ndũkae kũriganĩrwo. Magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ igĩrĩ kuma moimagarĩrwo, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ igĩrĩ kuma mathirwo rũgendo, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua tha, Ngai wakwa nĩ mũtugi,
arotoraniria andu aya arodoraniria arogutoraniria arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu meriragiria giti kiu ikaragira wabici-ini iyo ukoragwo ona moragio ungikuite uthikwo maikarira giti kiu. Ni kuri andu moragio ungithira atia nigetha moe indo ciaku iria winacio. Ni kuri andu moragio ungikua atia magae migunda iyo winayo. Ndwikua na ndwithira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tutiithira ni uira mekuruta moige aya twagiririe kumanina na matiathirire. Ngai tuiguirire tha no tuhotanire. Ngai tuiguirire tha no turirikane ni tondu turi mwena waku Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono. Ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtigũtorio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai ya Ngai, nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa arĩa twatinda nao na arĩa tuma nao ũhoro-inĩ wa kĩhunjio kĩa Jambo Radio Network Limited. Ngai amũrathime. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. No tungata ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocithie, tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũtĩithie,
na nigetha twaranirie nie nawe tuhoe hamwe twitikie hamwe na Ngai atwarane hamwe na ithui. Wi karibu sana o hariori aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ rĩ, rekei tũrie rũtha nigetha Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithui. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho. We ũthamakaga thamakĩra kĩgongona gĩkĩ, we Ngai ũkoragwo wĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũtherie no twamũre mũthamaki wa thamaki. Tugomanĩte haha na arĩa tũraruta wĩra nao, na arĩa tũrĩ wabici-inĩ nao, na tũkagomana haha Mwathani, tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mbara citũ nĩ ũrũĩte na ũkahotana, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. We ũthamakaga thĩ ĩno nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega. Mũgambo waku nĩ tũkũũigua, nĩ tũkũũnyita na nĩ tũkũũtaũkwo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka wĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka arogocwo mũno Ngai witũ amũririkane mũno na amwĩke wega pole sana tondũ ira nĩ tũratĩririo nĩ Phoenix nĩwe ratũtĩririe na nĩwe tũmaga thauti nginya hau ũrĩ nĩ ragĩkorwo mahinda mayo nĩ mathiru na tondũ Ngai arĩ ona hinya na arĩ ũgĩtĩ-inĩ nĩ njũĩ gũkiuga gũtuke rũciũ nĩ gũkorwo yarĩkĩrio maũndũ mayo na ndĩrĩ goro wĩna 150 nĩ ũkũmĩgũra na gũgĩkia rũciũ na gũgĩtuka nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twarĩkania nayo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ no maũndũ mothe na magũragĩrwo online matirĩ na thĩna ũguo nĩkĩo ũronaga thauti nĩ ĩrakinya na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na rĩrĩa iho nĩ gũkorwo ĩgĩtũhũthĩria wĩra ona wa kwaranĩria nawe live thimũ-inĩ maũndũ-inĩ mothe nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata Ngai hamwe nawe na nĩ athamaki arĩa mathamakaga thĩ na hĩndĩ yao ya gũthamaka yakinya no mathamakaga na ũndũ ũcio ũkoragwo ona ũrutani waguo no ta ũrĩa ngari ĩtangĩthiĩ ĩtakĩrĩ maguta na ihinda rĩakinya rĩa ngari gũthira maguta ona ũngĩkorwo gũtigĩtie mita 500 ũkinye rĩu no ũtindĩkire noguo nĩguo thĩ ĩtariĩ na nĩguo thĩ ĩhana na nĩ ũgĩ ũrĩa ũrĩ kuo mahinda maya na nĩ nginya Ngai witũ angĩgĩtũteithia ũguo nĩkĩo ona nemirwo nĩ kũingĩra rũcinĩ na ndĩretĩkia
gũgĩkinya rũciũ tondũ maũndũ macio mothe nĩ mathagathage nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩgũra Phoenix na ndakwĩra ndĩrĩ goro nĩ 150 nĩ 150 kĩndũ yendagio kũringana na ũrĩa ndora ĩhana tondũ ĩgũragwo online. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai na nĩ njũĩ wĩna cio icio ndĩrona hau no gũikia thimũ-inĩ ndĩcikie kandi-inĩ niĩ ndĩhe Phoenix andũ a Ngai mathiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tũrarĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 ona tweheretie mbara cia Phoenix ũngĩmĩgũgũ nĩ ũkũmĩona na nĩ ũkuona bei ĩrĩa ũkuona nĩyo ũgũtũma ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Mwena ũyũ ũngĩ harĩa tũkinyanĩtie na ibuku rĩa kũguũrĩrio ndaimono irio na mbara cia ibuku rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrakwĩrire rĩu kwambĩrĩria haha kũrĩ maũndũ mekwĩhiũria na kũrĩ maũndũ mekũgarũrũka muonere waku wa maũndũ mũiguĩre wa maũndũ tondũ gĩthomo nĩ kĩambĩrĩria rĩu gũcinka. Nĩ harĩa wĩikara ũguo ũkameditate kiugo ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũgathoma kiugo ũkaigua na rĩu nĩma rĩu ona njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai tondũ maũndũ marĩa maragwetwo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wonaga ũtarĩ weciria ũhoro wamo. Maũndũ marĩa ũraigua nĩ maũndũ wanaigua mũhiũko no nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ aratũhotithia gũthoma ũmwe kwa ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai tũkĩrĩkia ibuku rĩa kũguũrĩrio he ibuku rĩrĩa rĩngĩ ndakwĩrĩte tũgũcoka na nĩrĩo tũgũthoma twarĩkia kũguũrĩrio na nĩ njũĩ ũrĩa ũrarĩira tiguo ũrĩ ũmũthĩ na ndũgatue ũndũ ũyũ itherũ ndũgatue nĩ ũndũ wa ũrimũ ndũgatue nĩ ũndũ wa kawaida kana nĩ ũndũ wa wana ũndũ ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai na tondũ nĩ kũhĩgio tũrohĩgio nĩ Ngai kũgerera kiugo-inĩ gĩake ariũ na arĩ ithe witũ rekei tũiganĩre na twarutwo tũkarutĩka harĩa twathomithio tũgathomithĩka ndũgatuĩke mũndũ wa kũigua ũhoro gũtũ gũkũ ũkoimĩra gũkũ ũkaiguĩra gũkũ ũkoimĩra gũkũ nĩ ũkwendwo wethe mbamba ĩna tũmaĩ wethe mbamba ĩna tũmaĩ ũrinde maĩ-inĩ wĩkĩre matũ nĩgetha ũhoro ũrĩa ũkũigua ũhingĩrĩrie thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũgũteithia na ũguo nĩguo tũkũnyita ũhoro wa Ngai wega. Na nĩ twathomire na tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 na tũgĩkorwo nĩ twathoma wega na nĩ twanyita na twarĩkĩrĩirie na kamũra-inĩ ka 20 na 21 na Ngai nĩ atũhete ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno tondũ Ngai nĩ watwaranĩte hamwe na ithuĩ through mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo moritũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo mangĩ matimenyekaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame no mamenyekire nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho. Ngai no atũhotithĩtie na Ngai akanyitĩrĩra ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai akamĩnyitĩrĩra mũno na tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ mũno no ũtugi wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigũteng'era tondũ andũ nĩ marateng'era tũtigũtithia kana tũcoke na thutha tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo igũrũ na nĩ tũgũkinya na nĩ tũgũtorania. We nĩ ũkona Ngai ona niĩ nĩ ngona Ngai twatũũria ũthingu na ũtheru na twatũũria kiugo kĩa Ngai na twetĩkĩra Ngai witũ ataware meciria maitũ ngoro citũ ona ataware nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndikwenda twage kwĩnogia no rekei twĩnogie no thamaki wa Ngai rekei twĩnogie na kiugo kĩa Ngai. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ atĩa ikara ũmenyete no taũkĩtwo mbara ciaku ciothe roho mũtheru wa Ngai nĩ arũĩte
na hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ twarĩkĩrĩirie kũgũrĩrio kenda, na rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgũrĩrio 10, na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya. Haha nĩ ngwendaga gũgũthereria mũno. Araika nĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no kũrĩ matarĩ hinya. Araika nĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no kũrĩ matarĩ, na ũnyite wega mũno, nĩ kũrĩ matarĩ hinya kũhonokania-inĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa kũhonokania. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa kũrũa mbara. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa maheanagĩrwo igũrũ. Ũyũ nake etagwo Gladys Wairimu, arehage kajuici mathaa maya. Ngai akũrathime Wairimu, na gwĩke wega. Nĩ kũrĩ araika matarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ihoya ingĩkũhoera, njĩre Ngai akũiguĩrĩre tha na ndanakũhoera akũhe araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagĩka ya mũndũ wa Ngai gũtharwo ũgwati-inĩ, araika arĩa magũtongoretie mangĩkorwo matirĩ hinya, ndũtharagwo, ndweheragio thĩna-inĩ. No Ngai angĩgũtũmĩra araika me hinya na araika me mĩtũkĩ, nĩ ũrũagĩrĩrwo mbara cia narua mũno. Araika aya nĩ manarũĩrĩra, araika arĩa me hinya. Araika arĩa me hinya matũmagwo mũno ũthingu-inĩ wa Ngai, matũmagwo mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo kiugo kĩa Ngai kĩngĩkorwo gĩ thĩinĩ waku wega, meciria-inĩ maku wega, kiugo kĩu nĩ gĩtũmagĩrwo araika arĩa me hinya, tondũ na kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ntareke ngwĩre, nĩ kũrĩ araika me thĩna, na nĩ kũrĩ andũ araika ao nĩ araika thĩna, nĩ araika gũtarũkĩrwo, nĩ araika gwĩkĩra makara maingĩ. Ũngĩkona mũndũ ũrakwĩra nĩ aretie mũraika nena makara maingĩ, ũcio mũthengere. Ngai witũ ndakenagio nĩ igongona rĩa makara maingĩ, no nĩ akenagio nĩ igongona rĩa mwĩrĩ ũmwe. Na hau ndiũĩ kana tũkũbatara kuoya karamu na karatathi nĩgetha wandĩke. Isiraeli rĩrĩa rĩatũmĩirwo mũraika wĩ hinya na mũraika wĩ mĩtũkĩ nĩgetha atigithũkanie Isiraeli na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Na tareke ngwĩre, toya athamaki erĩ. Jakubu arĩ mũthamaki kĩbiake, Firaũni arĩ mũthamaki kĩbiake. No Isiraeli rũciaro rwake nĩruo rwathamakire, tondũ Isiraeli nĩ kũrathimwo arathimĩirwo rũgendo-inĩ. No Firaũni nĩwe wathamakaga direct. Na nĩkĩo kuona gũkũrwo gwa Isiraeli nĩ rũciaro rwake rwakũragwo, rwarutagwo kombo-inĩ, na marũaga na mũthamaki wetagwo Firaũni direct. Nĩkĩo kuona ihinda rĩakinya Musa akĩarĩrio nĩ Ngai, na Ngai akĩra Musa rĩu ihinda nĩ ikinyu. Ũguo rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, araika arĩa matwaranaga na Musa kwa Firaũni rĩrĩa ringaga ciama ti araika marĩ na hinya wa gũthara Isiraeli ihinda rĩu, no nĩ marĩ na hinya wa kũringa ciama cia gũtũma hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ihinda rĩrĩa Ngai aririe na Musa akĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu, na ihinda nĩ rĩagĩrĩra rĩu, merirwo nĩ Ngai mũthiĩ mwethe kabũri ka mwĩrĩ ũmwe, tondũ Ngai witũ ndarekaga igongona rĩgacĩre hatarĩ mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Mwathani arogocwo. Na nĩwe tũmagĩrwo
nĩ araika arĩa marĩ mĩtũkĩ na arĩa marĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo na rĩa gũtharwo kuma ũgwati-inĩ ũtũmagĩrwo araika arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti. Na araika matithĩnjagĩrwo. Ũguo mwanerwo mũthĩnjĩre araika icio nĩ ndaimono o ta iria ingĩ cia ndini. Mũraika athĩnjĩirwo nĩ mũndũ ũmwe tu wetagwo Gideoni. No Gideoni nĩ gũthĩnjĩra athĩnjĩire mũraika arĩ igongona rĩa gwĩtigithũkania na kĩgongona gĩa ithe. Mwathani arogocwo. Agĩtigithũkania na kĩgongona gĩa ithe na njĩra ya kũruta igongona rĩa kori na gĩgathondeka nginya thubu na gĩka ũrĩa ekire. Mũraika ũmũthĩ ũyũ ndũngĩmũthĩnjĩra tondũ ndangĩrĩa na ndangĩnyua. Ona ũcio wa Gideoni korwo nĩ arĩire na nĩ anyuire nĩ tũngĩthĩnjaga, no ndarĩire. Oire mũcarica agĩturumithia thubu mũkebe-inĩ ũrĩa wekĩrĩtwo. Mwaki wa Ngai ũkiuma igũrũ ũgĩcina thubu ũcio kũgerera rũthanju-inĩ rũu, ũkĩnyua thubu ũcio wothe warĩ mũkebe ũgĩthira. Ũguo nĩ kuonania mũraika nĩ mũtheru. Mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mũtheru. Na nĩwe wokĩte kuohora mũndũ ũgwĩtwo Gideoni kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ya ithe, kĩgongona-inĩ gĩa ithe. Bwana asifiwe sana. Nyama ona ciigĩrĩrwo ihiga-inĩ itiarĩirwo. Araika matirĩaga na matinyuaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ũkorwo ũkĩoperate ruo-inĩ, thĩna-inĩ, ũgwati-inĩ mũnene wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ andũ. Ngai agagũtũmĩra araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndarũthĩrĩria thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo na kũrĩa wanahonoka, ona ũngĩrwo tarĩrie wahonokirie atĩa ndũngĩhota kũmenya. Ũngĩrwo tarĩrie ruo-inĩ rũrĩa wagereire thĩinĩ waruo warumire atĩa ndũngĩhota kũmenya. Nĩ araika ũtũmagĩrwo araika marĩ ũhoti na araika marĩ hinya. Na tathikĩrĩria ngwĩre, Ngai ndatũmaga mbũtũ ya araika. Mbũtũ ya araika ĩkoragwo ya mũcukani. Ngai atũmaga mũraika. Bwana asifiwe sana. Araika monekire o hĩndĩ ĩmwe tu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aciarwo, makĩoneka marĩ araika gĩtutu kũrĩa Jerusalemu njerũ, makĩina rwĩmbo ruotoria, makĩina rwĩmbo ruohotani, makĩina rwĩmbo ruohonokio, tondũ nĩ monganire makĩmenya thĩ nĩyoima ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa araika nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe na matitũmagwo marĩ araika, atũmagwo arĩ mũraika. Ona arĩa Ngai anareka mone araika ona igongona-inĩ, tondũ Ngai anareka ona anarekereria araika. Bwana asifiwe sana. O mũndũ akoragwo arĩ na wĩra wake. Tena mũndũ ta Zekaria. Zekaria ekĩgongona-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ igongona arutaga hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afia ya kinya. Gũgĩcukwo mĩtĩ, gũkĩoneka mũndũ ũgwĩtwo Zekaria niwe ũgũthĩnjĩra Jehova, niwe ũgũcinĩra Jehova ũbumba, tondũ niwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetheretie ihinda rĩu. Ũguo kĩhĩndĩ ikinyaga athĩnjĩri Ngai magakorwo na gĩko ta kĩrĩa mena kĩo ihinda rĩrĩ. No Zekaria nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩyo akĩoneka ũyũ niwe wagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba. Na thĩinĩ wa kũgũrĩrio inyanya nĩ tũthomete ũbumba ũrĩa wekĩrirwo gacuri-inĩ, kabakũri-inĩ, na ũkĩnengerwo mũraika, na ũbani ũyũ ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Ngwĩciria nĩ tũthomete hau na nĩ ũranyita. Na agĩkorwo mũraika ũyũ wanengerwo gacuri gaka,
mũraika ũyũ wanengerwo mbakũri ĩno, mũraika ũyũ wanengerwo ũbumba ũyũ, nĩguo wanyitirwo ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mũraika ũyũ maandĩko matwĩrire igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka, mwaki ũkiuma na igũrũ, ũgĩũka igũrũ rĩa gacuri gaka, na mũraika ũyũ akĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ kĩarũgamĩte thĩinĩ wakĩo, agĩita mwaki ũcio kĩgongona-inĩ. Nĩho araika matawanyĩkire, a mwai magĩthiĩ maĩ-inĩ, a mwaki-inĩ magĩthiĩ mwaki-inĩ, na makĩheo o mũndũ wĩra wake. Ngwĩciria nĩ ũraririkana hau na nĩ tũthomete. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka araika arĩa Ngai atũtũmagĩra mũraika waku ũrĩa ũgũtongoragia. Mũrĩ aingĩ mwathagĩrwo araika, o mũndũ mũraika wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria oimĩrĩirwo kĩgongona-inĩ ti araika Ngai, nĩ mũraika wa Ngai, na akĩambĩrĩria kũgiana nake, akĩmwĩra nĩ ũkagĩa mwana tondũ igongona rĩake nĩ rĩetĩkĩrĩkire kĩgongona-inĩ. Na igongona rĩetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ, mũraika confirm igongona, nĩ maũndũ manene mũno andũ maamũkagĩra moko-inĩ mao, no andũ matitaũkagwo nĩ mũraika warekererio amũkĩra igongona, oya mabataro maku na makinyia kũrĩa magĩrĩire. Zekaria igongona rĩake rĩetĩkĩrĩka rĩa gũcinĩra Jehova ũbumba, kiugo kĩa Ngai kiugaga erwo nĩ ekũgĩa mwana, acokirie meciria kũrĩ mũtumia wake wetagwo Elisabethi. Na mũtumia wake wetagwo Elisabethi arĩ thata, nĩ ahingĩtwo nda, akĩambĩrĩria kuona mĩaka yake, akĩambĩrĩria kuona kũhingwo nda gwake, agĩthangania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩthangania wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũraika nĩ gũthenga thengaga. No ngwatanĩro yaku ĩngĩkorwo ĩ njega na ĩ nũmu ya Ngai, mũraika ndagũthaithaga, nĩ gũkwarĩria kwaragĩria na agakuonia direction. Mwathani arogocwo. Na rĩkoragwo rĩrĩ ikũma rĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai, to matu-inĩ tũtithaithagwo. Mũraika ũrĩa wathire harĩ mũndũ gwĩtwo Zekaria etagwo Jibiraeli, mũraika Jibiraeli, abocirwo kũrũgama kando, akĩmwĩra niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, ũhoro ũyũ ndĩrakũhe ti matũhũhũ, ndakwĩra nĩ ũgũciara mwana, tondũ nĩ igũrũ rĩrekereirie, tondũ igongona nĩ rĩamũkĩrĩtwo. Igongona rĩaku rĩngĩamũkĩrĩka, igongona rĩothe wanaruta na rĩanahũrwo thaĩri kĩgongona-inĩ, rĩngĩamũkĩrwo, Ngai nĩ agwathagĩra mũraika wa gũgũtongoria maũndũ-inĩ maingĩ, maũndũ-inĩ maku, nyendo-inĩ ciaku, no tũmagĩrwo araika marĩ hinya. Ũguo araika marĩ hinya marekagĩrĩrio thutha wa igongona kũgacĩra, thutha wa igongona gwĩtĩkĩrĩka, thutha wa igongona kũiguo. Na igongona rĩiguagwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩ thĩinĩ wa kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebuzi. Rĩrĩa igongona rĩake rĩetĩkĩrĩkire, narĩ wa kũninwo, narĩ wa kũragwo, bũrũri warĩ wa kũninwo anake, warĩ wa kũninwo athuri, warĩ wa kũninwo atumia, Daudi agĩtaũkwo na akiuga ndĩ hairũ, na akiuga erirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ moko-inĩ ma andũ athĩ maiyũrĩte maũndũ maingĩ. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na amũkĩra igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, kiugo kĩa Ngai kiugaga rũhiũ nĩ rwacomoretwo njora. Thutha wa igongona gwĩtĩkĩrĩka, igũrũ rĩkĩrũgamia mũraika, igũrũ nĩ rĩrĩ hinya wa kũrũgamia mũraika, no we ndũrĩ hinya wa kũrũgamia mũraika. Hinya ũrĩa tũkoragwo naguo ithuĩ nĩ wa gũthaitha Jesu Kristo, nĩ wa gũthaitha Roho Mũtheru akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, no tũtingĩhota kũrũgamia. Gwathana kũrĩa twĩragwo nĩ tũgwatha araika, nĩ tũkũmenya nĩ kwa mũthemba ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũraika akĩrwo rũgamĩra hau, rũhiũ rũrĩa rutĩtwo njora akĩrwo ndũkanine thĩ na ndũkae kwĩhia thĩ rĩngĩ, tondũ igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ngoro ya Ngai, githĩ ndona hena ndũgũ na hena ngwatanĩro njega. Igongona rĩrĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte, na tondũ nĩ rĩtĩkĩrĩku, ũguo ndũkwĩhia thĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mũraika akĩrũgamio nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tiĩ kana nĩ twanyita hau. Ũguo tũkĩingĩra gatagatĩ-inĩ ga kũmenya araika arĩa marĩ hinya ũrĩa matariĩ, wanakorwo nao na ndũtaũkwo. Mũraika wĩ hinya
aingĩraga nginya mwaki-inĩ na akaũtoria. Niwe waingĩrire mwaki-inĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego akĩwagia hinya. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio Roho Mũtheru wa Ngai ũkĩrekereria image ya Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩwe gatũrũme gwa ũthingu ahotanĩre ũthingu wa mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Maitho ma mũragani nĩmo mahingũragwo, maitho ma mũgeri ngero nĩmo mahingũragwo. Bwana asifiwe sana. Nikio kuona Nebukadnezaru niwe wahingũrirwo maitho tondũ niwe warĩ mũragani ihinda rĩu, niwe wageraga andũ a Ngai ihinda rĩu, ngero ihinda rĩu, akĩhingũrwo maitho akiuria atĩrĩ, kũrĩa thĩinĩ rĩ niĩ ta mũthamaki ngwathanĩte andũ acio, na kwanja ngwĩkĩte matharaũ mũno, ngamaikia na maburana mao na ngamaikia na iremba ciao na kanjũ ciao, ũguo gũtirĩ kĩndũ marutĩtwo, maikĩtio na o ũrĩa matariĩ, na iratũ ciao cia nyamoga ngwĩciria cia sharpshooter kana makĩrĩa maya ma Sadaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maitho ma mũragani makahingũrwo nĩ mahiũhaga kuona mũraika, nĩgetha ataũkwo Ngai e wĩra-inĩ, nĩgetha ataũkwo Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ arĩ ũhoti, na nĩ kũmenyekaga we akoragwo akĩhũthĩka nĩ mbũtũ ya mũcukani, na nĩ araika mũcukani makoragwo marigicĩirie mũragani. Ũguo mũragani ũyũ no nginya ahingũrwo maitho amenye igũrũ nĩ rĩũkire kũrũĩrĩra ũthingu wao, nĩ mokire kũrũĩrĩra ũthingu warĩo. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ nĩ arekire Shadraka na Meshaki na Abednego mahonoke, na nĩ arekire mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru one. Githĩ ndikirie andũ atatũ ndarũthĩrĩria rĩ, Roho wa Ngai ũkĩmũiyũra akĩona Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amũtaũkirwo atĩa? Tondũ nĩ igũrũ rĩaguũririe. Mbara ĩno ũrarũa ndũngĩhota. Kwĩ mbara mũtangĩhota kũrũa, kũrĩ ũndũ ũngĩrekererio na ũrĩ mũno naguo. Tarora mũthamaki Dario, na nĩ tũthomete ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Athuri arĩa 120 rĩrĩa macirĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tũrarora ũhoro wa araika, rĩrĩa macirĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, makĩrũthĩrĩria makĩona Danieli ndangĩnyitĩkana maũndũ-inĩ mao, no makĩaria na makiuga thĩinĩ wa Danieli 6, twenda kũnyitũkia Danieli wega rĩ, no tũmũnyitũkĩirie ũhoro-inĩ wa Ngai ĩyo yao, wa Ngai ĩyo yake, Ngai ũcio wake. Na marĩ athuri marĩ na mĩtugo mĩũru, tondũ mathiaga gũthikĩrĩria nginya Danieli akĩhoya, tondũ matwaragĩra mũthamaki Dario riboti, mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli tũmũiguire akĩhoya ndirica-inĩ ya nyũmba yake, aikaraga nyũmba ya igũrũ. Na nĩ wega andũ a Ngai gũikaraga nyũmba ya igũrũ tondũ ya thĩ heho. Ndũgetĩkĩragĩre gũikara ground floor, nĩkuo mbĩa igeraga, nĩkuo nyoka igeraga, andũ a Ngai mendaga nyũmba ya igũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ciama nĩ ikoragwo kuo nyũmba-inĩ ya igũrũ. Ona ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Petro ahoire Tabitha kũ? Nyũmba ya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kanyũmba ka igũrũ nĩ kega, ũguo na hĩndĩ ti hĩndĩ nyũmba cia ngoroba ciambĩrĩria gwakwo, na ndinakiuga arĩa makĩrĩ ground floor magĩthame, no nĩ wega gũkĩhonoka biũ nginya mĩikarĩre-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mathikagĩrĩria ndirica-inĩ yake, magatwarĩra mũthamaki Dario riboti. Rĩrĩa kĩnyitũkirio rĩ, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai rĩ, na nĩ tondũ wa gũtegerwo mĩtego ũhoro-inĩ wa Ngai ũrĩa etĩkĩtie rĩ, mũthamaki Dario amwĩrire atĩa? Danieli Ngai ũcio rĩ ũtungatagĩra rĩ, githĩ tũtithomete nawe amwĩrire mĩario ĩrĩkũ? Tondũ marĩ ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, gwake tondũ ndaraire toro mũthamaki Dario rĩ, mũthamaki Dario arokire o irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Danieli oigire atĩa? Nĩ arandũmĩire mũraika wake, nake mũraika ũyũ arahinga mĩrũthi tũnua. Bwana asifiwe sana. Aya rĩu nĩ araika arĩa marĩ hinya na matũmagwo marũe mbara cia mũndũ wa Ngai, na nĩ harĩ thiri iria Ngai witũ aheaga mũndũ wake.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ signs iria Ngai witũ aheaga mũndũ wake. Ũkĩenda kũmenya kana mũraika ũrĩa we, mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ akinyire kũruta wĩra igũrũ rĩaku. Niĩ ta rĩu ndĩrĩ ũrĩa Ngai ahũthagĩra ngamenya ũyũ nĩ mũraika, ũyũ nĩ Roho Mũtheru. Na ndũngĩhota kũgirĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo ndũngĩhutĩka, ũkoragwo hana mwaki. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo mũraika okaga gũkiria mĩrũthi tũnua. Ai, hau na hatirĩ mũndũ ũngĩakuhĩrĩirie. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ atĩa gwĩkĩka. Tondũ nĩ araika me mĩtũkĩ, araika me ihenya, araika me hinya, na Ngai arogwathĩra araika aya. Magũtharage hĩndĩ ya ruo-inĩ, magũtharage hĩndĩ ya ũgwati-inĩ, na matwaranage hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ũguo araika nĩ matũmagwo, na nĩ waigua nĩ araika arĩkũ? Nĩ arĩa me hinya. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ wagĩa na idea kana nĩ wohĩga ũhoro-inĩ wa araika. Ndũgacoke kũhenio atĩ nĩ gwĩtagio raini ya Jehova, mũraika Q, mũraika Ero, mũraika N, mũraika T, mũraika W. Rĩu nĩ itherũ na wĩra wa Ngai. Noguo tiguo Ngai witũ ahana, noguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Ũcio ĩyo nĩ doctrines ya mũndũ, ũcio nĩ roho wa mũndũ. Na nĩguo roho ũyũ wendaga kũnyuithia andũ, na nĩguo ũrohete kanitha mũno tũtathomete. Ũkonaga kanitha kwanyu na gũgĩkwo deliverance, mũndũ atagwĩte, ũcio ti muohore. Na hunjia anene ukonaga kwajora kutungana muhujia mutugwa gika deliverance no ginya gutindekani ugo tigirere no wagwa. Ona hari ugi kuhinga badi rure mono kwajora kuro we wasima kaigero hau tigiro no wagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Bartimaeus ndetugutanirie. Daimono nicio cietugutanagia. Mundu gwitwo muthuri uria wathire kuhingurwo maitho ni Jesu Kristo akirwo akihuthirirwo kigo gitagwo Talitha Kumi. Naguo guo gitaurwo ni ta kuga hinguka. Ni tuguthoma uhoro ucio. Ni muraika uriku waharurukire wa maitho, ni muraika uriku waharurukire wa gutongoria mundu uria werirwo athia gethambe karia-ini ga Siloamu. Athia gethambe maitho na ni ndaka ya ringio. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ciama ciĩkĩkaga. Ngai witũ ni atuteithie na Ngai witũ ni ari hinya. Ngicoka ngiona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu. Na mũtwe-inĩ wake ni mũkũnga mbura harĩ naguo, ũthiũ wake watariĩ ta riũa na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Ezekieli 1 yothe nĩ tũthomete na tũgathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 28 mũno ũhoro wa mũkũnga mbura. Githĩ tũtithomete ari na ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũkũnga mbura ĩkoragwo arĩ signs ya mũthiro, no mũthiro ũcio rĩ nĩ warĩka. Nĩ signs cia mũthiro, no mũthiro ũcio rĩ nĩ warĩkĩrĩrio, nĩ warĩkĩrĩra. Na Ngai atuhe ũgĩ no menyo no taũku. Mũhiano wa mũkũnga mbura nĩ wahũthĩrirwo hĩndĩ ya Nuhu. Nĩ rũri, nĩ ndarũa mbara na nĩ ndarĩkia. Mũkũnga mbura ũyũ rĩ no ũkũhũthĩka Ngai arĩkia kũgĩra kanitha. Na nĩkĩo ũrona ũrerekerio moko-inĩ ma araika arĩa me hinya.
Bwana asifiwe sana. Araika arĩa marĩ ũhoti, araika arĩa marĩ hinya, nĩ tondũ nĩ hinya mũingĩ wa Ngai, nĩ ũtorania mũnene wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ meciragia ta mĩkũnga mbura yarĩkĩrie wĩra. No wehirie thĩ hĩndĩ ya Sodom na Gomora. Nĩ Ngai wokire we mwenyewe akĩgwatia mwaki na ũbiriti. No warekereirie mbura. Githĩ tũtithomete ũhoro wa araika ũrĩa makoragwo magaĩirwo wĩra. Githĩ to mũraika wa mwena wa maĩ wa department ya maĩ. Rĩu ũcio tũngĩmwĩta mũraika wa department ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Warekereirie mbura. Bwana asifiwe sana. Naguo mũkũnga mbura ũririkane twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩa Ezekieli. Tukĩrwo nĩ ũrĩ ũtheri ũrĩa ũrigicagĩria, nĩ ũrĩ ũtheri waguo. No koragwo na ũtheri mĩena yothe. Tareke tũrore rĩrĩ ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa Ezekiel 1 kwambĩrĩria 28 o kamũraini kau tu nĩgetha wambe ũnyite hanini ũhoro wa mũkũnga mbura. Amen. Tabo ucoke na thutha hani uingire thĩinĩ wa kĩndũ wa ibuku rĩgwĩtwo Ezekieli. No menye nĩ ndakwĩrire Ezekieli nĩ mũnabii, na nĩ mũnabii wĩna ũguũrio mũnene mũno wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 1 kwambĩrĩria harĩa kamũrainĩ ga 28 o kau tu nĩgetha ngũririkanie, na twathoma nĩ ũkũririkana nĩ tũthomete, tondũ Ezekieli 1 nĩ tũmĩthomete, nĩ tũmĩhutahutĩtie. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ, watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Mbura yarĩkia kuura. Okorwo mbura nĩ kũnũha ĩkũnũhaga, nĩ hekĩragwo rũri. Okorwo nĩ kĩmera ĩkũrehaga, nĩ ĩkĩraga rũri. Na nĩho mũkũnga mbura wonekanaga. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ riri. Ũtheri ũyũ wonekaga ũtari ũrĩa Jehova hana, tondũ Jehova ũtheri wake nĩ riri. Na riri wa Jehova tũtingĩũtoria, tũtingĩwĩtiria. Isiraeli mahinda marĩa Musa batire kĩrĩma igũrũ, aharũrũkire ena riri wa Ngai wacinaga Isiraeli, ona mamwona ũguo makaharũrũka na kũngĩ. Angĩkorwo wa Musa na nĩ mũndũ wa thĩ nĩ ũracina andũ rĩ, ĩnaguo riri wa Jehova no tũwĩtorie, no tũũtorie. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ũcio nĩ Ezekieli. Rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩgĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Ũngĩkaigua handũ, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekiel, thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na mabuku mangĩ ma nabii, aya gũka kũrĩkĩrĩria, ũigue handũ herwo ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa mũrũ wa Ngai, tondũ nĩwe warehirwo thĩ atariĩ ta mũndũ. Rĩu ũguo ngĩkaigua kiugo mũndũ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya maritũ mũno, maya tũtakoragwo na ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra igũrũ rĩamo. Waigua Ezekieli akĩigua mũgambo ta wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo wa mũndũ ũkwaria ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ũtheri ũyũ ũgĩkĩingĩha mũno, no ũtheri ũyũ ũrigicĩirie, ũtheri wamũrigicĩirie mĩena yothe watariĩ o ta mũkũnga mbura, nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũcoke thutha hani thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 27
Ezekieli 1 muraini wa 27 gicoka ngiona ta gutunihite tarangi wa uki wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Uki wa ngoma tare kugite na mwaki muhianire-ini ucio utariita wa mundu na ugathereruka na miena yothe, naguo wathererukite mwena wothe wa na iguru kuma o njohero-ini ya mundu ucio, njohero-ini ya mundu ucio. Ningi ngikiona ta he mwaki wathererukaga mwena wake wothe wa muhuro kuma o njohero-ini na gukagia utheri umurigiceirie miena yothe. Mwathani arotuiguirira tha. Uki wa ngoma uringithanagio na rangi, na uki ucio ni ukoragwo na rangi waguo utaraereweka wega. Rangi wa uki ni muthaka muno, okorwo nduri wamenya ni ta ngurudi ti ta ngurudi, ni kindu githaka. Bwana asifiwe sana. Uki ni uri rangi muthaka muno. Ugitungana na uki uria original, ona utungane na maguo maya ma njuki maya mathondekagirwo, tigari maya marathondekwo ni Musai narathondeka nginya maguo artificial. Inake Musai na nioka muno, eti mwaganu. Njuki ikareithirio mucii na igathondekerwo maguo artificial. Ngai no atuiguirire tha. Ungithie githaka kuri aria maigaga uki na njuki, magua original ma njuki ni mathaka muno, no ni rangi utangihiuha gwiciria uhoro waguo. Ungioya igua riu uki wambiriria gutata kuma igua-ini riu, wirwo urore rangi ucio wega, ni kindu githaka muno. Na kiria gitumaga uki uhuthirwo ni tondu ni uri cama, ni kindu githaka na ni kindu kina sukari muingi, ni kindu kina murio muingi, ni kindu kina cama muingi. Bwana asifiwe sana. Ndikane twanyitanira na Ngai witu ni ari tha nyingi. Riu njuki ti uria ciarithagirio mutitu, irithagirio hau hanyu nja. Ndi uria gugithiaga riu iremagwo cia grade. Mundu ndari undu atareka uthukia indo iria original cia Ngai, na ni thi yothe riu no Kenya gutigarite, no ni kwega. Ngai arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka mukunga mbura ni bara yarika, ni bara yathira. Kwambiriria bara ndungiambiriria na mukunga mbura, no kurikiriria kwa bara kurikagiririo na mukunga mbura uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni uri marangi maingi muno, na uria twathomithagio thukuru twiragwo hena indigo, hena purple, hena yellow, hena red. Marangi maria tui ni mugwanja, no ngurika hindi Ngai ministry akinjira ti uguo twiciragia. Na gwicirio nawe ungikara wicirie na njira ndita ni ukuona anga ti uguo ti theru twiciragia. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria ndituthiite wega, gwiciria ni wataukwo ati naguo utheri ucio wa murigiceirie miena yothe ri watarie ota mukunga mbura uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. No wonagwo itu-ini hindi ya mbura yarikia kura, na ni ruri ruria Ngai ekireire mundu gwitwo Nuhu, akiuga ndakani na thĩ na maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Tareke tucoke haria thiini wa kuguririo itu 10 nigetha tuthie na mbere. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ga keri. Guoko ari na kabuku kanini kahingure, nake kuguru gwake kwa urio agakinya iria riria inene, nakuo kuria kwa umotho
agakinya thĩ nakuo. Ũcio nĩ mũraika ũrĩkũ? Ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, twambe tũcoke thutha hanini. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo nĩ Ngai ũkona ti ũndũ wa kawaida? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo nĩ Ngai ũkona haiya na handũ hau nĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngũririkana gwitũ Gathanjĩ hĩndĩ kwagĩire na mũcako, na kwagĩa na mũcako niĩ ndathitangĩtwo nĩ cibũ wa kũu tondũ nĩendaga kũgũra mũgũnda witũ Ngeretha, na arĩ o muoyo aikaraga hau na nĩ athikagĩrĩria. Cibũ githĩ tiguo wendaga gwĩka? Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no ngĩra Ngai ahonokie moko-inĩ ma andũ aya, tondũ nĩ hambĩte kũgĩa na kaũndũ na ngatwarwo Gĩthũngũri kũu ũguo, nĩ ndwarangĩtwo kũu ũguo, nĩ ndwarangagwo, no ũkoraga nĩ ndoimĩra. Ta rĩu kũrĩ o hĩndĩ ndĩrahĩtũkĩire hau mũrango-inĩ gwa cibũ, no ndĩroimĩra mwena ũyũ ũngĩ kũmageithia tu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mendaga kũgeithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no cibũ ũrehithĩtie nĩgetha njethwo. Kamũkawa-inĩ karĩa ndaingĩrire ndakorirwo nĩ mwanake wahurũkire na ahurũke ũhoro, akĩnjĩra nĩwona harĩa kabucĩrĩ-inĩ karĩa ũthiaga kũnyua thubu nĩho wetereirwo nĩ borithi, nĩwona harĩa ũthiaga kũnyua gacai nĩho wetereirwo, tondũ nĩũĩ nĩ ũingĩraga harĩa na ũkaingĩra harĩa. Ndirĩ hamwe haho ndaingĩrire. Ngĩinũka mũciĩ ngĩmenyaga nĩ ndĩrethwo, na ndirethwo nĩ tondũ wa waganu, ndirethwo nĩ tondũ nĩ njathire cibũ, na hĩndĩ ĩyo arĩ thirikari-inĩ ya kũigio taragia na kũigio teragwo, no rĩu nĩ kũigio taragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũrĩ ira marĩ kũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ndaingĩrire nyũmba yakwa, gwakoragwo gwĩ gũtheru mũno, ngĩgwatia tawa. Nĩ ndarĩ na tawa ũrĩa mũnene wa ngirathi. Nĩ mũigua tawa ũcio mũnene wa ngirathi? Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ. Niĩ nĩ ndarĩ naguo ndĩ mwanake. Warĩ mũihũru maguta wega, ngĩũgwatia ngĩũiga bedroom, tondũ nĩ ndamenyaga no megũka mũciĩ itanyihĩire gĩthaa gĩa thaa 5. Na baba ndanjũragĩria, nding'ũri ndanjũragĩria, tondũ aigua ndekwendia mũgũnda akarwara nda. Bwana asifiwe sana. Ndaũgwatia ndiahingire na cabi na ndiahingire na roko, ngiuma ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa o hau itũũra. Igĩkinya thaa 9 tawa warara ũgĩakana, nĩ mokire makiuga sasa ni wakati wa kukamata mwizi huyu, anasumbua chief, anakataa chief anunue saba, kwani pesa ni yake, si saba ni ya baba yake, na matiagũrire na matikagũra nginya Jesu akagĩra kanitha, na family yake Ngai aromĩiguĩrĩra tha. Amen. Matũnganire na mwanake ũmwe wa baba mũkũrũ, agĩtwara iria rĩrĩa rĩendagio tuku. Ndiũĩ nĩkĩ iria nganĩrĩre ihoro warĩo. Bwana asifiwe sana. Makĩmũnyita tondũ nĩ mamenyire ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũũra borithi, ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũrũga ngerwa ciothe tũmũigĩire, nĩ mũndũ ũyũ na no atũhũrĩre gũkũ ũtukũ. Nĩ metigagĩra. Makĩnyita mwanake wa baba ũmwe mũkũrũ, na arĩ o kuo niwe wokire kũnjĩta. No nĩ ũrona gĩthirĩ kũu? Inyuĩ mũrona gĩthirĩ kagege arare kũu na nĩ arethwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa mwanake ũcio okire niwe wanjĩtire. Borithi rĩu ciĩ hau magĩthiĩ kũhingũra mũrango ũguo, ndiathire matinda magĩtua, nĩ ndatigĩte ndahingũra.
murango ukihingũka magicoka na thutha makiuga uyu ni ekumenyaga ni turoka riu ni mwanake ucio my cousin wanjiraga to ndikire ku maingira manjethaga nginya rungu rwa metha no matianyonire to nderite Ngai ahonokie amen. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ ũrũgagio nĩ Ngai ũtegũtaũkwo nĩ araika marĩ hinya ũtũmĩirwo, ũkonaga tarĩ ũũgĩ waku, ũkonaga tarĩ ũmenyo waku, ũkonaga tarĩ kũmenya kwĩhitha kana kũmenya gũteng'era. Bwana asifiwe sana. Makĩnjaga hau niho moigire tũtikũmwetha rĩngĩ na tũtikamwetha angĩkorwo nĩ twamũhĩtia haha, na matieciria atĩrĩrĩ gũcera kwa arata akwa matiagĩcerire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mbara Ngai witũ atũrũagĩrĩra tũkona tarĩ ũũgĩ witũ, tũkona tarĩ ũmenyo witũ, na tũkona tarĩ hinya witũ. Nĩguo ũcio nĩ ũira wa ma, ti ũira wa gwetherera. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ ũndũ wanahĩtũkĩrio thĩinĩ waguo nĩgetha wĩkĩrwo rũũri rwa kũmenya Ngai nĩ akũrũagĩrĩra, Ngai nĩ akũhotanagĩra, Ngai nĩ akũririkanaga. Nĩ kũrĩ ũndũ nawe wanagerera thĩinĩ waguo ugakorwo ukimenya undu uyu ti wa kawaida, uyu ni Ngai mutheri waru wa mbara ino, uyu ni Ngai mutheri wahotana undu uyu. Muthenya uyu ungi niguo Sifu erehirie agikira baba riu ri mbara ya muruguo ni yarema tondu nginya Ngai nyaingiriire undu uyu. Gutingituika twatigana na mundu kambe twoka kumurora guko atigatugwatiria tawa na tutiui hari ari na nyumba ino ndikire ciringi ati ni ekwihitha o Sifu ciakira my father uyu ni Ngai uramugitira na ndungiteng'erania na Ngai. Mwathani arogocwo na nie ni ndaigania mugunda waku ndikwenda tubeca turendera kunegerete twa deposit ujokerie kwa mutino. My father ni agikuire atacoketie tubeca tu na Sifu agiuka na karamu na karatathi agikiuga ndikurari na thire ngimutwara kaburi-inĩ ngimwira uyu urari na thire waku ni uyu ithuĩ tutigithie ona tigana my brothers makigire akirihwo ture nie ndiarĩ kũu na tigutunyana nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mbara wanarũĩrĩrwo kuma ũnyinyi-inĩ waku ũkona nĩ Ngai, we nĩ njũĩ wanarogwo ũkaga kũrogeka, wanenda kũragwo ũkarũga gĩkuũ na ũkamenya na mami mũnyinyi ndanyendete nĩ angĩanjũraga. Nĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra no tũmagĩrwo araika arĩa marĩ hinya, no tũmagĩrwo araika arĩa marĩ ũhoti. Ti hĩndĩ mambĩrĩria wĩra, matirambĩrĩria rĩu tũrathoma ũhoro wao. Ũngĩcokia meciria na thutha ũnyinyi-inĩ waku nĩ ũgũkora kũndũ kũingĩ warũgire, kũndũ kũingĩ wahĩtũkire, no ũgakoragwo wahũthagĩrĩrwo araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, no ndũngĩtaũkwo. Hĩndĩ ĩyo wonaga nĩ ũjanja waku. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego tondũ nĩmamenyaga mbara ciao irarũo nĩ Ngai. Danieli nĩamenyaga mbara yake ĩrarũo nĩ Ngai. Jeremia nĩamenyaga ona ararohereirio ndungu-inĩ mbara yake ĩrarũo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ gwĩ kũndũ wanahĩtũka we ũngĩruta ũira andũ mamake. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ wanatũmĩrĩrwo araika marĩ hinya. Hĩndĩ ĩyo tondũ akiumbũrĩte na akiugĩte Jesũ nĩ Mwathani rĩ, Ngai aroraga mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ũciarĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ akũrũ, angĩ atungu, angĩ araihu, angĩ aceke na nĩ wakũrũ, no nĩwe waragia makaigua. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya tondu Ngai agitagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ.
Bwana asifiwe sana. Ngai agitagira mwito wake tondu Ngai ni ariruo na maguta make, na iguru ritiriiraga maguta magimara, iguru ririiraga maguta ona matagimarite. Hau unyite wega, iguru riruagirira maguta ona matari marekurana. Tabecirie mundu ta Daudi akiruirirwo ni Ngai githaka gatagati-ini ka nduba, gatagati-ini ga ciana cia miruthi, Ngai akamuruirira. Angikorwo Ngai ni amuhotanire kwi muruthi, angikorwo Ngai ni amuhotanire kwi nduba, Bwana asifiwe sana, na ni agiragiriria mahiu maithe matikehio ni nyamu, niguo mandiko moigaga. Ngai nigetha areke mundu gwitwo Daudi amenyeke, amurehire maitho-ini ma mundu. Ugaciru na mwito waku wagacira uringithanagio na andu, niki aringithanirio na mundu gwitwo Goliath akirikia wira wa nyamu, na akiuga ni ekuruirira Ngai wake. Areheirwo nyamu yetagwo Goliath, yanyururirie Ngai. Riu hau ni hogima wambagiriria. Ni kuri nyamu ndeani wanahotanirwo thiini wacio cia family, ni kuri nyamu ndeani wanahotanirwo thiini wacio thiini wa itura. Na nigetha kumenyeke wina maguta ma Ngai, nigetha kumenyeke wina mwito wa Ngai, urehagirwo Goliath. Riu andu makamenya ucio ndangitoria riu. Goliath agakua na nyama ciake ikario ni nderi cia riera-ini. Uguo niguo Ngai aruagirira andu ake na maguta make, na Ngai akaruirira mundu wake amutumeire araikaria mari hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Githirona gucokanaria kwa mundu gwitwo Gideon na muraika wa Ngai ukunjita njamba niki? Kotoi thiini wa nyumba-ini ya Manase ni ithua andu aria thini muno. Githirona mundu ni Muisiraeli kuna Manase ari u? Tarora Gideon umenye ni waru ciaro ruriku no imete ha? Na Manase arathimitwo no? Efiraimu arathimitwo no? Githirwo tiro ciaro rwa Jusufu rwa arathimitwo ruhingicanitio moko, githiti ho Gideon yoima? Mwathani arogocwo muno. Na Jusufu akihinguria ritho akiona hi babanga nake ni wega ringi kuhinguragia maitho andu a Ngai, deliverance ingiyiko wata wikirio daimono. Bwana asifiwe sana. Akimwira baba we ni uhingicithanirie moko, uyu ni Efiraimu, uyu ni Manase, agitua kumeka uguo we na ni me mahoya-ini me kirathimo-ini, ndiramenya uria ndireka, tigana nani ni ukarathima haiya na andu moima mahoya-ini. Ngai toro tuiguirira tha na Ngai toro tuhotanira. Ona ni njui wanahinguria maitho kundu kumwe, onawe ni njui wanaruthiriria nigetha wone uria gugithiaga na mbere, na deliverance igithii na mbere ndubatie kuhinga maitho. No ta guka gucuria nyoka ngingo-ini yaku. Guoko ari na kabuku kanini kahingure, na maguru make matarie taituge cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Nake kuguru gwake kwa urio agakinya iria riri inene. Ni tuthomete uhoro wa iria riri inene o thiini wa ibuku-ini riri ria kuguuririo. Uhoro wa iria riri inene nakuo, iria riri inene nakuo kuria kwa umotho agikinya thi nakuo, akigituka na mugambo munene ta muruthi ukiruma, nake agutuka ngwa iria mugwanja ikiaria na migambo yacio. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo handũ he ngwa gũkiura, na ndiĩ kana kwanyu nĩ mwakorereire atĩrĩrĩ atĩ ngwa ĩkĩgamba gũkiura rĩ ũkĩrwo we ndũgekĩre bura na ndune
tondu ni ukuhurio ni ruheni na ngwa ndikana ni mwakorereire uguo arafu ri ndukewe muti-ini ni hakoragwo na kigurumuki na kiu nikio gethagwo ni ngwa na ya gukora hau no gugutinania meri na andu managerwo ngero ni heni andu managerwo ngero ni marurume andu ona kwiraga magatengera ndikana we ni ukorereire hindi iyo ugathi ukaruta nginya tukuo turia wina tuo tutune ndukae kuhurio ni ngwa ini Ngai twetigirite kana ni mirurume ni ngorie Reverend Lecho hane ki andu metigiraga Bwana asifiwe sana. Ndiui kana ni ukorete hindi iyo. Ndiui kana ni wanahitũkĩra ũndũ-inĩ ũcio kana wanaigua hihi maũndũ ta macio ũkerwo atĩ ona kengere rĩ no gakengere nĩ karĩkũ? Nĩ karĩa gatune na thĩ gaikaraga marigũ-inĩ. Na tũkengere tũu rĩ no na ciũra iria ciarekereirio kũrĩ Firaũni nĩ kengere icio ciarekereirio. Bwana asifiwe sana. Ati ukero na ndukewe irigo-inĩ tondu kuu nikuo kengere cikaraga na nĩ ndune na thĩ. Ruheni ruoka-rĩ rucinaga irigo riu riothe na wakorwo wi hau nĩ twakoragwo na maũndũ macio niĩ nĩ ngorete hakwa na nĩ wakoraga rĩngĩ na mĩtĩ ya kohoka nĩ ũndũ wa mbura na rũhuho gũgatuĩka nĩ igurumuki gũgatuĩka nĩ kengere ni maundu ta macio guo ni twakorereire maundu macio. Bwana asifiwe sana. Na ni maundu matuguoyohagia muno ona kuri o maundu mangi weragwo tariu ni weragwo kindu ta mbirira gitiorotagwo mbirira ati ndiorotagwo ati watu kurota mbirira kuonia mundu iria ni mbirira ya Nko Kamose umiorote na ngundi na kundu kungi twathia tuinamirire mbirira ndigatuone umuthi igeragwo iguru na igakwo nyumba na andu magakoma kwitu maundu tuguo twakoragwo kuo ona weragwo waranga mbirira ni ukugia ciutu ni ukugia mangu ni kwari tu maundu ta tuguo ni ndatukorereire ndi wa tene na Ngai witu akiri mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na ni wakoraga ni kweragwo ati mukunga mbura ũngĩwona uhana ndamathia no ngithii rũĩ-inĩ rũrĩa turumĩte ati ni ũgũkũmeria maundu tou ndiĩ kana kwanyu nĩ mwatũkorereire kana mũrĩ a 844 no ithuĩ tũrĩ akũrũ twĩna Mũguti na John Kahige tũrĩ a Kale Francis ithuĩ tũrĩ a Kale Francis tũtirĩ a kĩrĩa a 844 rĩu andũ nĩ makona maguoya maciguoya ũcio na nĩkĩo gĩgũtũma maũndũ maingĩ nĩ matũmaga mũno andũ metigĩre gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio ona kanitha-inĩ tene ibuku rĩa kũguoyohia na ndini nĩ yohirie andũ mũno na ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio kwanja andũ atĩ mathomagĩrwo atĩ harĩa ha marakara ma Ngai ma mbakũri icio mũgwanja andũ makainamĩrĩra ũkona mbakũri ĩyo andũ nĩ managuoyohio na andũ nĩ managererio ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kwaga kũmenya namo maandĩko makoiga rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo na rĩu andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ Ngai andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ kiugo andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga na andũ magatuĩka a gũkũũrwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona macakaya moimaga itũũra rĩrĩ mũgathiĩ mĩrĩmo ĩrĩ macakaya ma tene mathiagwo na tũbuti nginya nĩ athuri akũrũ ona ta niĩ hau anga nĩ ngorereire mũno tondũ nĩ ngũririkana
twina muthuri murata wakwa wetagwo ithe wa John ni twathia kundu kuraihu muno kuhunjia na twathia maguru na ni wakoraga ni rathi kilomita ta 10 kilomita 20 ugakinya rucini gugikia uraire Macakaya kundu kuraihu muno Ngai witu ni athiite agituhigagia na agatuma tumenye kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na agatuma tutaukwo ni mugamba wa Ngai. Watho matari haha kuguriri 10 kanitha ukero we tatiga gututhomera ibuku riu tutikarare tukirota na niki andu akanitha wa thabatu moragirwo tondu ni mahotaga kuingira thiini wa kuguririo muno. Bwana asifiwe sana. Ni mahotaga kuingira ora tigane ni kuri ucio hocia muthemba ni mahotaga kuthoma kwaja mathomaga na bana ukonio muruthi wina hia mugwanja ugetigira ugathii ningi uinamirire. Bwana asifiwe sana. Ni ndonithie Reverend Lecho handu ha mutungatiri waturaga tumakagia haria matuguta ithui tondu ithui gwitu kanitha twakiamurwo kuria tukirereirwo ni twekiragwo kora ya black na white kuringana na ngathi yaku. Riu akoraga muhunjia ucio akihunjia akanirira ni akuona ukiuma kanitha ona we ukona atotari muhonoku na wahunjia ya mahana magogo ni makahia riu ukaruta kara ihenya tondu ni mohana kigogo tondu ni shati ya black na kara ya white kaguoyo hiyo kuri kundu twanaguoyo hiyo no Ngai witu anaturuirira. Ngai kundu kuingi ni atutumiire araika mari hinya na agatutumira araika mari uhoti no tutitagukwo tuonaga kaingi ni umenyo witu ni ugi witu kwi hindi dini ciarwaga muno na makanitha ma kiroho. Bwana asifiwe sana. Atwiraga mathia magikugaga taderi ukamaka na tondu nduhigirire kiugo-ini ri na warora kwana ni muhana aithiru na kigogo ni kia black na white haha na ni ahunjia misara na we ni arahothithia gwake no ana hau matuguta we tuonetio rukungu ugigoka gutaukwo na kumenya ugakoragwo na ni ugereire ruo-ini ni hinya wa Ngai utumite tukorwo twi haha turi umuthi. Bwana asifiwe sana. Ndukumenya na kwi hindi ahunjia kiroho gutikigo kia Ngai marutanaga o mahitia makanitha-ini. Riu umuthi tukirutwo ni turamenya na ni turataukwo tukaguoyo hiyo Ngai aratuiguirira tha tani ndikana kwi Macakaya mamwe magire itura ria Kiairia na muthuri ucio ari wa kanitha wa AIPC gwituikana ni gugithi gukihunjia ahunjia kanitha umwe magiuka a restoration na tio mena kanitha tukiinuka ri majikarithirie thi thaa 9 cia utuku kimundu kiari kiuru ki hau haitu giki ngutha ikobi gikijira ni ukuhonoka na ni nyuma pastor kuria nguhunjia gitari mono na kio ni giakuire ni kieheririo ni Ngai na itoni utuku ri we ndathire ria kamuti na kwa munyaka wa Ngai akindeithia gugikia ona nguthite ruhi ni uhoro wikaine ngimukora kwa muthenya uyu ngirucini na mahiga ni bara yakwa ndiathiraga ngimujira mahiga meri mwena uyu na mwena uyu baba wakiuria niki baba ni andu aria maragia na arua ngimura arahurire ruhiro utuku areciragia gutigũkia ndamukora riu kiroko bara iro utuku ni warehe gũnjia kimwena no ndiguthira tondu tu ndirikani tukorete Ngai no mwihokeku kwi
hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩarũagĩrĩrwo nginya na mahiga ta kũu niĩ ndathire gũkĩrũĩrĩra na mahiga matatũ na ngĩtigĩra nĩndamũgũtha wega ihiga rĩega rũhĩ rũrĩa arangũthire ira ũtukũ tondũ marĩ erĩ ici mũndũ nĩ ikũhũra no mũtungatĩri ũcio arĩ ho na nĩ akoragwo na ũira ũcio ona makaga ndigathiĩ gwake ngimawe tondũ nahutia rĩ rĩrĩa gĩũka gwaku gwĩka atĩ tũbara tũu twakoragwo kuo tũbara tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai anatũtũmĩra araika marĩ ũhoti, Ngai anatũtũmĩra araika marĩ hinya na araika ehokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie ũhoro wa kabuku gaka tondũ ibuku nĩ kwandĩkwo rĩandĩkagwo rĩ na nĩ rĩkoragwo na ndeto thĩinĩ rĩ ta rĩrĩ rĩna kĩrĩa kĩ haha thĩinĩ ona tiga rĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩhumbĩrĩtwo ũguo rĩna kĩrĩa rĩrĩ nakĩo thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiacogothaga no igua hũrire tũkiuma macakaya rĩu nĩ gũcogothana nĩ gũthiĩ kũrĩkĩrĩria mbara ta Jehova no kĩmenye kanitha ũrĩa ndakĩrereirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana ũkĩambĩrĩria ya mwĩrĩ wambaga kũrũaya ũkĩambĩrĩria ya roho wambaga kũrũa ya mwĩrĩ ũgathiĩ ũkĩgĩaga na experience. Githĩ no Daudi ambĩrĩirie ya kũrũa na mĩrũthi agĩthiĩ akĩrũa na nduba agĩthiĩ ũguo akĩrigĩrĩria na Goliathũ akĩgimara rĩu akĩambia kũgiana na ũthamaki na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria ngiuga nyandĩke ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ akĩhĩta na ũrĩa ũtũraga muoyo tene ona tene ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo akiuga atĩ gũtigacoka gũtigara hingo ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ndiĩ kana haha nĩ ũkũnyita tũtacokete na haha thĩinĩ wa kũguũrĩria inyanya. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa mbere wa gatatũ wa kana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wa gatano Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no tũthiĩte wega tũrenda twethe mũraika wa rĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda tetha mũraika ũyũ wa kanana ũigua ũrĩa kũguũrĩrie roiga haha nĩgetha ũnyite wega. Tareke twambe tũheo rwĩmbo hanini ta twĩkĩrĩre rwĩmbo DJ. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega hĩndĩ ya maruo na hĩndĩ ya mathĩna Ngai agũtũmagĩra araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ mĩtũkĩ. By the way, nĩ kũrĩ araika magetha. Araika magetha Ngai aromatũma kũrĩ ithuĩ tũgethe kũrĩa tũhandĩte, na Ngai nĩ egũgũteithia. Na mũraika wa magetha atũmaga ũtuĩke mũthamaki. Ũngĩtũngana na mũraika wa magetha atũmaga ũtuĩke mũthamaki. Niwe watũnganirwo nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther. Niwe watũnganirwo nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo, ndiĩ kana nĩ ũyũ ũhoro wa Ruthu, ũhoro wa Boazu, ũhoro ũcio nĩ ũyũ ũrĩa ũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ tareke tũhũthĩre kiugo kĩrĩa nĩgetha ũhote kũnyita mũraika wa mũnyaka. Nĩ kũrĩ mũraika wa mũnyaka. Ona ũngĩrora itũũra-inĩ rĩanyu nĩ kũrĩ andũ, onawe we mwenyewe nĩ ũrigithagia andũ, ũkarigwo atĩrĩ, ũyũ nake rĩ oimire nakũ? Na kwao mũciĩ rĩ gũtionekaga ta kũngĩgĩa parking cia ngari, gũtionekaga ta cumĩrĩa yarĩ nene kwanyu yarĩ gĩciko, tondũ ona ithanwa gũtiarĩ kwanyu. Rĩu nĩ gũkoragwo na mũraika wa irathimo. Bwana asifiwe sana. No cio nĩwe andũ mahĩtahĩtanaga gwetha, na nĩ akinyaga hĩndĩ yake yakinya. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona ta thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka ka mũgwanja ũhoro wa mũraika ũcio wa mũgwanja. Tageria gwetha mũraika wa mũgwanja nĩ atiekire, na nĩngũgwĩtĩkĩria ũrore nginya ibuku rĩa Danieli. Nĩngũgwĩtĩkĩria ũrore ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩothe. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, onawe rĩu ĩyo homework ĩkane yaku, na Ngai nĩ egũgũteithia mũno. Na rekei tũgĩthoma kiugo gĩkĩ tũgathomaga tũkenete, tũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, tũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, tondũ nĩ gĩthomo kĩritũ mũno, na gĩthomo gĩgũtũtwara kũndũ kũraihu mũno, na gĩtũmaga ona mũndũ aigua akenete. Tarĩu ihinda rĩu itarokaga nĩ ndĩraigua ngĩmũmici mũno. Arabu ningĩ ira ndoka arĩ nayo nĩwe Phoenix yambĩrĩrie kũrenga. Ona ũmũthĩ ũyũ no Ngai ũnyitĩrĩire, na tondũ nĩ mũkũmĩgũra ũmũthĩ niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna. Niĩ ndikoragwo na mbara, no mũndũ ũmwe tu ũkwĩrutĩra atũme 150 ĩgũrwo ĩkĩrwo. Andũ a gũtinda ũkĩnogia andũ na nĩ mabangĩte mbeca ciao cia Christmas na mĩthiĩre. Rĩu handũ honogia andũ othe rĩ, mũndũ ũmwe nĩ arũgamĩrĩre na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũraririkana nĩ twathomire ũhoro wa Apolioni, na tũngĩmwĩra Apolioni rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga mũninani. Mbũtũ ĩno ya ninani ndĩteng'eranagia na andũ ayo, ĩteng'eranagia na andũ arĩa Ngai, na nĩwe ĩtũmagĩrwo mũraika wa kũmĩtoria. Ndika nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio tũgĩthoma ũhoro wa Abadoni,
na andũ nĩ megwĩtwo Apolioni na nĩ Kĩhibirania. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ ũtharagwo kuma ũgwati-inĩ wa aninani aya. Tarĩu ũngĩtuĩria rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo na ruo mũno marĩahe iheo cia ũtungata, marĩahe iheo cia ũthĩnjĩri, no nĩ maninirwo nĩ Apolioni aya, makĩninwo nĩ Abadoni aya, na iheo ici ininagĩrwo kaingĩ kĩhumo-inĩ gĩaku kana kanitha-inĩ kũrĩa waingĩrire wĩ mwana. Na tũgĩthoma ũhoro wa Perigamo tũkĩona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe iheo ici nĩ ininagĩrwo ndini-inĩ. No ũngĩarahũka wambĩrĩrie gũtungata Ngai na ma na roho, ona wambĩrĩrie gũthiũma nĩ kũingatwo waingatagwo kanitha, ũkerwo gũkũ tũtihonokaga, ithuĩ tũikaraga ũguo tũrĩ Apolioni, tũikaraga ũguo tũrĩ Abadoni, na tũtiendaga ũrimũ ithuĩ, ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ona thukuru nĩ njũĩ wanagerera ruo-inĩ, ũkagererio ruo-inĩ, ona korwo nĩ ũratongoria kĩndũ ta CU, ũgakoragwo nĩ ũragererio ruo-inĩ. We ũrũgamĩte ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩire ruo-inĩ rũrũ, o ta ũrĩa mũnabii mũthuri mwĩthĩ akuĩrĩire ruo-inĩ rwa ũtungata. Rĩngĩ hihi nĩ kwaga kũigua kana gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. We ũrũgamĩte, menya nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai wakũrũĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩrĩ kũraihu mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkagerera ruo-inĩ, ũkagerera thĩna-inĩ, ũini waku ũkohwo. Ona ũngĩathire ũhoithie handũ, ũkaigua ihoya rĩaku rĩna Ngai, ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ moragirwo nĩ Apolioni, mbũtũ ĩrĩa yũragaga iheo cia Ngai nĩyo ĩtagwo Apolioni, na Kĩhibirania na ĩngĩ ĩketwo Abadoni. Bwana asifiwe sana. Na mbũtũ ĩno nĩyo Ngai atũrũĩrĩire thĩinĩ wayo, atũtũmĩire mũraika ũrĩ hinya na mũraika ũrĩ ũhoti. Tareke ngwĩre thiri ũtaroĩ, ũngĩkorwo wĩ territory-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano na wĩ mũndũ wa Ngai, ona ũkorwo ũrutaga wĩra na andũ matendete Ngai, mbũtũ ĩrĩa mũraika ũrĩa ũtũmagĩrwo nĩ mũraika wĩ hinya. Ũguo ndũkanetigĩre, ũtũmagĩrwo mũraika ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kũramenyeka ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya aninani, ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya Abadoni na Kĩhibirania. Na ngwĩciria nĩ waririkana ndakũhutĩirie ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtũmagĩrwo mũraika wĩ hinya ũrĩa ũkũhota gũkũhe sober mind. Na nĩkĩo Paũlũ erire andũ akĩmera rĩrĩa mũgũthiĩ cira-inĩ, etagĩrĩra ũrĩa roho wa Ngai ekuga ũkaria guo, mũraika ũcio akoragwo arĩ hau. Nĩ arekagĩrĩria ũtorania, nĩ arekagĩrĩria ũhotani nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu nĩ gũkinya handũ hagĩe na ubaguzi thĩinĩ wa thĩ, na ũthikĩrĩrie wega mũno na ũnyite, tondũ thĩ nĩ gũkorwo na njatũ ithatũ. Nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa gayism na lesbianism, na nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa gay, nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa lesbian, nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu araika nĩ hĩndĩ mekũrekererio thĩ nĩgetha moke magitĩre ũtugi wa Ngai na moke magitĩre hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Abadoni
nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Apolioni. Waigua mũgambo wa Ngai na wenda kiugo kĩa Ngai, mũraika wa Ngai ndegũkwehera ikuhĩ. Nĩ ũrĩthiaga kũhĩtũkĩrio document, wakorwo ndũrĩ ngĩ ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ lesbian ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũkaga kũhĩtũkĩrio, tondũ nĩho tũkinyĩte ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa gĩgũgũteithia na kĩrĩa gĩkũndeithia nĩ uge wa Ngai, tũũmenyerere na tũũrũmie na tũwende mũno, nĩgetha Ngai atwathĩre mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ nĩ ihinda rĩa gwathĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, agathana ũrĩhĩtũkagĩra rungu rwa hiũ njũgĩ mũno na harĩrĩrie mũno, no kwĩ Ngai ũkũrũĩrĩra andũ arĩa manyitĩte kiugo gĩkĩ na gĩgateithia ngoro na meciria ona mĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tũgatongorio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra thĩ yothe na thĩ yothe igue na ĩmenye tĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wĩ mũndũrũme ũkĩhĩtũkĩrio document no nginya ũhingĩre mũndũrũme ũcio ritho, tondũ arenda gũgũtua mũkaguo kana we ũrenda kũmũtua mũrũme guo. Wĩ mũtumia ũgĩthiĩ ndundu-inĩ ya atumia, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrĩa agakũhĩtũkĩrio maũndũ, ona nĩ ũrĩa ingatwo itatĩ-inĩ cia atumia, nĩ ũrĩa ingatwo ciama-inĩ cia atumia, tondũ othe nĩ matuĩkire lesbian na ndũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na ndwĩthiĩ kũraihu. Mekwambĩrĩria kũruta wĩra na ukabira wa waganu, noguo nĩguo thĩ gũikara. Rĩu naho haha nĩho araika Ngai marekagĩrĩrio, araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti, tondũ mĩkuru ĩngĩ nĩyo megũtũkĩria, kũndũ kũingĩ nĩyo megũkorwo magĩtũrũgia. Ũhoro ũyũ ndũngĩrwo kũndũ kũingĩ, no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahotithia ndĩmwĩre. Ona kũndũ kũngĩ ũrĩthia gũkerwo wĩna rejection, no ti wĩ ũrarejectwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩramenwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩranyararwo. Ariũ na ithe witũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrahũthio. Ũguo Ngai nĩ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, na Ngai etĩkĩre gũtũhotanĩra, na ithuĩ twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũtũmĩrwo mũraika ũyũ ũrĩ hinya, tondũ egũtũtwara kũndũ kũhinge ahingũre mĩrango. Ta rĩu tarora mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Silas. Ũririkane Silas akĩamũrwo, nĩ mbara yarĩho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba. Gũkĩgĩa na njatũkano yarĩ nene mũno, tondũ Baranaba marĩ ahunjia arĩa mendete kũrĩa ta mahinda maya, ahunjia arĩa mendete kũhumbwo wega, ahunjia arĩa mendete gũtĩĩrwo. Baranaba nĩguo atariĩ, tondũ endaga gũtwarana na mũndũ wetagwo Johana Mariko, na maandĩko moigaga arĩ mũndũ mũtongu mũno. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hĩndĩ ĩyo njatũkano ĩyo yagĩa, mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩwe watongoririe mũndũ ũgwĩtwo Paulo, na agĩkĩra moko ma Paulo hinya, agucirio mũndũ hau mwena-inĩ wetagwo Silas, akĩmũmba moko, atongoretio nĩ mũraika ũrĩ hinya, na rũgendo rũgĩthiĩka. Nĩ kũrĩ andũ tũtwaranaga nao makoragwo na noguo ngũkwĩrĩte mbere, ũngĩciria ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Baranaba, na ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Silas, na wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko, nĩ ũkuona mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Ũguo nĩ wĩmenye nĩgetha ũtongoragio nĩ araika aya marĩ hinya, tondũ gwĩ kũndũ tũtekũhĩtũka, no tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai nĩ tũkũhĩtũka, tondũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya tũgũtũmĩrwo.
Muraika ucio githe ndaingirire korokoro na mirango igere kihinguka. No alirikana kairitu getagwo Roda. Riria Petro mahingiirwo thiini wa tumwa ithano. Mathi kuhoya kanitha ugitungana nigetha mahoere ya Petro. Marutirwo kuo tuko ni muraika uria uri hinya. Athi kugutha gate. Roda akigua ni mugamba wa Petro. Akiguthuka kuri prayer partners. Uguo ni mahoya marabatarania. Agithia kimera ucio ndaigua ni mugamba wa Paulo wa Petro ni uragutha gate. Arutwo makimwira ni ugurukaga we Roda. Roda ni ukoragwo na daimono. Bona sifiwe sana. Ni kwaga gwitikia muraika uria uri hinya ni acokia mahoya narua. Makimwira atiriri ona korwo ti Petro ri no akorwo ni muraika wake. Muraika uria uri hinya na muraika uria uri hoti. Ucio niwe turabatara wira-ini uyu. Tondu ihinda ria kuguoyohio kwa andu a Ngai ni ikinyu. Ihinda ria kugirio kuingira mawabici maria muraingira ni ikinyu. Ihinda ria kuingatwo ciama-ini ni ikinyu. Tondu ciama irithiagwo ni ahoi Ngai na ahoi mihianano. Ahoi mihianano makaria gitati we ugatigwo. Ukerwo ni ukaria hindi iyo ingi. Ngai witu ni atuteithie muno na tuhotanire maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ariu na ithe witu, rekei tuthome uhoro uyu na tuunyite na twire Ngai atuteithie tondu turabatara araika aya mari hinya. Ndungitoria wi wiki utatongoretio ni muraika uyu uri hinya. Na tondu Ngai ni egutwathira araika na kirikaniro gikuru niguo kiroiga. Ngai arogwathira muraika uyu uri hinya ukuhota kurwa bara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na nitukuigua uhoro wa mwena worio wa muraika. Nitukumenya uhoro wa mwena wa motho wa muraika. Nitukumenya uhoro wa kugurukwo motho na kuorio tondu rabatara guthiururukirio niwe ukurekereria araika aya. We guoko gwaku kuorio no kwage hinya. No guoko kwa muraika urio gutongoretie kuorio gukorwo na hinya ndukamake. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira ari na leile witu. Wihokeku wa Ngai witu reke ibonekane thiini witu. Tuigue mugambo wa Ngai na turumie na tumenyerere. Indo irio hetwo ni Ngai ni cia kugocithia Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Ni cia guteithia Ngai uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Jikiria ngirigana ria 50 ni ndi inukire. Thie ngari gakima. Tuherwe body DJ. Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungenda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu, ingiire na ruo na maithori, tondu uri mumbi Ngai na muthondeki, uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhihini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. We muthaturi, mutumia wa Manoa, atuire ari thata na nyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhihinyi, ona ninge we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, niguonete,
wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai ya Ngai nitwitikanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ona mĩri-inĩ ĩno itũ twatongorio nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra thĩ yothe na thĩ yothe igue na ĩmenye tĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wĩ mũndũrũme ũkĩhĩtũkĩrio document no nginya ũhingĩre mũndũrũme ũcio ritho tondũ arenda gũgũtua mũkaguo kana we ũrenda kũmũtua mũrũme guo. Wĩ mũtumia ũgĩthiĩ ndundu-inĩ ya atumia, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrĩaga kũhĩtũkĩrio maũndũ, ona nĩ ũrĩingatwo itatĩ-inĩ cia atumia, nĩ ũrĩingatwo ciama-inĩ cia atumia tondũ othe nĩ matuĩkire lesbian na ndũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na ndwĩthiĩ kũraihu. Mekwambĩrĩria kũruta wĩra na ukabira wa waganu, noguo nĩguo thĩ gũikara. Rĩu naho haha nĩho araika Ngai marekagĩrĩrio, araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti, tondũ mĩkuru ĩngĩ nĩyo megũtũkĩria, kũndũ kũingĩ nĩyo megũkorwo magĩtũrũgia. Ũhoro ũyũ ndũngĩrwo kũndũ kũingĩ no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahotithia ndĩmwĩre. Ona kũndũ kũngĩ ũrĩthiaga ũkerwo wĩna rejection, no ti wĩ ũra rejectwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩramenwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩranyararwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrahũthio. Ũguo Ngai nĩ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na Ngai etĩkĩre gũtũhotanĩra, na ithuĩ twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha tũtũmĩrwo mũraika ũyũ ũrĩ hinya, tondũ egũtũtwara kũndũ kũhinge ahingũre mĩrango. Tarĩu tarora mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Silas. Ũririkane Silas akĩamũrwo, nĩ mbara yarĩho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba. Gũkĩgĩa na njatũkano yarĩ nene mũno tondũ Baranaba marĩ ahunjia arĩa mendete kũrĩa ta mahinda maya, ahunjia arĩa mendete kũhumbwo wega, ahunjia arĩa mendete gũtĩĩwo. Baranaba nĩguo atariĩ tondũ endaga gũtwarana na mũndũ wetagwo Johana Mariko, na maandĩko moigaga arĩ mũndũ mũtongu mũno. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hĩndĩ ĩyo njatũkano ĩyo yagĩa, mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩwe watongoririe mũndũ ũgwĩtwo Paulo, na agĩkĩra moko ma Paulo hinya, agucirio mũndũ hau mwena-inĩ wetagwo Silas, akĩmũmba moko, atongoretio nĩ mũraika ũrĩ hinya, na rũgendo rũgĩthiĩka. Nĩ kũrĩ andũ tũtwaranaga nao makoragwo na noguo ngũkwĩrĩte mbere, ũngĩciria ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Baranaba na ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Silas, na wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko, nĩ ũkuona mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Ũguo nĩ wĩmenye nĩgetha ũtongoragio nĩ araika aya marĩ hinya, tondũ gwĩ kũndũ tũtekũhĩtũka, no tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai nĩ tũkũhĩtũka, tondũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya tũgũtũmĩrwo. Mũraika ũcio githĩ ndaingĩrire korokoro na mĩrango ya igera ĩkĩhingũka? No aririkana kairĩtu getagwo Roda rĩrĩa Petro mahingĩirwo thĩinĩ wa Tũmwo 5, mathiĩ kũhoya kanitha ũgĩtũngana nĩgetha mahoere Petro, marutirwo kũu ũtukũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, athiĩ kũgũthagũtha ngĩti. Roda akĩigua nĩ mũgambo wa Petro, akĩguthũka kũrĩ prayer partners,
uguo ni mahoya marabatarania agithia kimera ucio ndaigua ni mugambo wa Paulo wa Petro niwe uragutha ngiti arutwo makimwira ni ugurukaga we Roda ni ukoragwo na daimono Bwana asifiwe sana ndi kwaga gwitikia muraika uri uri hinya ni acokia mahoya naruo makimwira atiriri ona korwo ti Petro ri no akorwo ni muraika wake muraika uri uri hinya na muraika uri uri hoti ucio niwe turabatara wira-ini uyu tondu ihinda ria kuguoyohio kwa andu a Ngai ni ikinyu ihinda ria kugirio kuingira mawabici maria muraingira ni ikinyu ihinda ria kuingatwo ciama-ini ni ikinyu tondu ciama ireithiagwo ni ahoi Ngai na ahoi mihianano makaria gitate we ugatigwo ukerwo ni ukaria hindi iyo ingi Ngai witu ni atuteithie muno na tuhotanire maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witu, rekei tuthome ũhoro ũyũ na tũũnyite na twĩre Ngai atuteithie tondu turabatara araika aya marĩ hinya. Ndũngĩtoria wĩ wiki utatongoretio nĩ mũraika ũyũ ũrĩ hinya, na tondu Ngai nĩ egũtwathĩra araika na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩguo kĩroiga Ngai arogwathĩra mũraika ũrĩa ũrĩ hinya ũkũhota kũrũa mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũkũigua ũhoro wa mwena wa ũrĩa wa mũraika, nĩtũkũmenya ũhoro wa mwena wa ũmotho wa mũraika, nĩtũkũmenya ũhoro wa kũgũrũ kwa ũmotho na kwa ũrĩo tondu ũrabatara gũthiũrũrũkĩrio nĩwe ũkũrekereria araika aya. We guoko gwaku kwa ũrĩo no kwage hinya, no guoko kwa mũraika ũrĩa ũgũtongoretie kwa ũrĩo gũkorwo na hinya, ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra ari na ithe witũ, wihokeku wa Ngai witũ reke iwonekane thĩinĩ witũ, tuigue mũgambo wa Ngai na tũrũmie na tũmenyerere. Indo iria hetwo nĩ Ngai nĩ cia kũgocithia Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Nĩ cia gũtĩithia Ngai ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njikĩria 150 niĩ ndĩinũkĩre thiĩ ngarĩe gakima. Tũhe rwĩmbo DJ. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte,
Sauro atuine are munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Theophilas TV, Murata wa Ngai.